Mũciĩ mwana e sawa, ngĩkinya kũrĩa nĩ ahiũhire. Ndagĩtarĩ wa therapy akanjĩra ũyũ ndingĩhutia. Thiĩ ũgoka Wednesday ĩyo ĩngĩ. Na ũkĩinũka ũgere kwa ndagĩtarĩ ũheo ndawa mwana ũcio athiĩ akanyue. Nĩgetha agĩũka wiki yũkĩte ũkorwo e mwega. No tũgĩcoka gũcoka kuo wiki ĩyo ĩrũmĩrĩire, ningĩ mwana tũgĩkinya kũu agakorwo nĩ ahiũhire. Koguo ona therapy citiamũteithagia. Tũgĩkinya handũ tondũ ũrekora nginya ndũrĩ nginya fare ya gũthiĩ Gatũndũ nĩ gũkomba ũkombire, na ũgĩkinya kũrĩa mwana nginya ndarathondekwo, na ũrĩcoka gũka gũkomba ndawa, tondũ rĩngĩ ona mawĩra marĩa baba wao arathiĩ, nĩ athire aga kanyamũ, kana ona o kĩndũ gĩa kũrĩa. Nyũmba ũraikara ya gũkombora, rĩu ũgakora nĩ ũhatĩrĩrĩkire, ũrathiĩ gũkomba ndawa, ũgakomba irio, na nyũmba ĩ haha rĩngĩ ona nĩ ũrerwo nĩ ũkũhingĩrwo, rĩu koguo nĩ tũkoretwo na ihinda iritũ. Wairimũ angĩkoiga atĩ nĩ agũkĩra etware. Na hĩndĩ ĩrĩa Wairimũ atanakinya hau mĩaka-inĩ ĩna, nĩ twarĩ handũ twahetwo nĩ mũndũ atũiguĩrĩire tha twake tũrumu twĩrĩ, nĩgetha tũhũmũke gũkombora tũhote gũthondekithia mwana. Mwaki naguo ũgĩũka ũkĩnina nyũmba ĩrĩa, tũgĩtigwo kĩharo rĩngĩ tũgĩetha gwa gũikara. Na rĩu hĩndĩ ĩyo Wairimũ atarĩ aranjia gũkinyũkia, ena mĩaka 3.5 arorete 4, ngĩ discover ningĩ ndĩ mũritũ nda ya mwanake ũyũ gwĩtwo Kĩnyanjui. Na nĩ warĩ ũndũ mũritũ gwĩtĩkĩra, tondũ mwana ũyũ ndarauma harĩa arĩ, na rĩu nĩ wakora wĩna kĩrathimo kĩngĩ kĩ njĩra, ũtangiuga ndũgũkĩenda tondũ already gĩkuo. Rĩu tũgĩgĩeterera Kĩnyanjui, na hĩndĩ ĩyo tondũ twa discover mwana nĩ harĩ mwana ũngĩ ũroka, ũyũ ategwĩtwara, nĩ hĩndĩ ĩyo nyũmba yahĩte kĩmera kĩu. Rĩu koguo harĩ haritũ, no hĩndĩ ĩyo twakĩrĩ na arata na magĩtũnyitĩrĩra tũkĩhota kwambĩrĩria mũkomboro na gũcoka kũhota kuona irio, o nginya werwo ahote kwĩrũgamia, ahote kuona kawĩra kangĩ angĩruta. Na kĩrĩa matuoneire hĩndĩ ĩyo nĩ ahotire kũiga gabiacara, o karĩa gacokire kũninwo ningĩ no wĩra wa ndawa na thibitarĩ. Nĩ tondũ rĩu ũyũ nĩ agĩkinyĩire hĩndĩ ya gũciarwo, ũyũ ena mĩaka 4, atarĩ arokĩra harĩa arĩ. Kĩnyanjui aciarwo, tũgĩciria nĩ twahũmũka, tondũ akĩrĩ mwana healthy mũno agĩciarwo. Mĩeri ya mbere apikire wega mũno, ona ndathiaga thibitarĩ nurses makarega nake ndathi cindano, tondũ kĩarĩ kĩboi kĩega mũno, kĩonekaga kĩ healthy. Angalia pale. Ndĩmũheaga kĩ. No mwana ũyũ akinyire handũ nake, o mĩeri ĩrĩa aya mambagĩria tũmathĩna nake akĩambia kũrwara. Rĩu koguo tũtũrĩte ihenya rĩa thibitarĩ. Ũyũ Kĩnyanjui ta tũu tũke ha Kĩnyanjui. Rĩu Wairimũ etwarire ena mĩaka 4. 4.5. Nĩguo atang'atang'ire. Hĩndĩ ĩyo nake Kĩnyanjui ena mĩeri 6 kuma gũciarwo. Kĩnyanjui nake rĩ, egũka kũhĩngĩcanĩra? Kĩnyanjui ahĩngĩcanĩra nake o mĩeri ĩno 6-inĩ 7. Tũhoma wathiĩ kũrĩa ĩgatuĩka pneumonia. Kũingĩra wondi ndagĩtarĩ arakwĩra ĩno nĩ calcium, no mwana athimwo ndarĩ na thĩna wa calcium handũ, no ndangĩrũgama na ndangĩikara thĩ, na gĩthũri gĩtikahona, gĩtũraga na thĩna. Nĩ twathondekwo mũno ihinda inene, mostly kũrĩa ngomete ihinda inene mũno nĩ Gatũndũ. Kwanza erĩ, aya erĩ nĩ makoma Gatũndũ ihinda inene mũno, nginya kũndũ rĩu mahanĩte tarĩ kuo mũciĩ. Ndũrathiĩ ũgaikara kũu wiki 3, ũkĩ discharge ningĩ mwana akarwara, ũgakora nĩ wacoka kuo. Rĩu koguo ihinda rĩao rĩa gũkorwo magĩkũra nĩ rĩkoretwo rĩ iritũ mũno harĩ ithuĩ, tondũ ona tũtirĩ twakorwo tũgĩikara tũkĩ discuss maũndũ atĩ ũrĩa tũngĩkũria. Waerwo ona tũbeca, ona ngĩnyitĩrĩrwo nĩ arata, cigũka irĩhe mathirĩ, na part ya mathirĩ macio nĩ ndawa. Na rĩngĩ nyũmba ici ciene tũgĩikaraga. Rĩu ũgakoraga nĩ ũremereirwo nĩ house rent, tondũ akorwo nĩ gabiacara aiga rĩ, acoke atige thikũ cigana ũna agĩũka gũtũrora rĩ, nĩ agũkora nyũmba yene ya wĩra nĩ ĩremire kũrĩhĩka. Tondũ rĩngĩ kĩrĩa arakĩona nĩkĩo ararĩha nakĩo, na nokĩo tũrarĩa. Anjia thabarĩ cia gũthiĩ handũ, gũka gũtũrora mawondi-inĩ na kĩ, agakoragwo nake wĩra nĩ warema, nĩ ahinga. Koguo agĩcoka, tũgĩcoka kuma thibitarĩ no anjirie gwetha ningĩ ũndũ wa gwĩka, tondũ harĩa nĩ haremereire. Rĩu koguo tũkoretwo na struggles nyingĩ mũno, tũgatũra thĩinĩ wa Na rĩu na rĩu na rĩu maitha ngũrie rĩ, ndagĩtarĩ maugaga gĩtũmi kĩa aya mage kwaria nĩkĩ? Korwo mwanakinyĩra. Ma diagnose moigaga no delayed milestones, no ndarora ngona delay ĩyo nĩ ndaihu mũno, tondũ rĩu Mwana egũkinyia mĩaka 10 atangĩmenya kwĩyaria wega. Rĩu thaa ici nĩ hĩndĩ Wairimũ angiuga ciugo cirũmanĩrĩire cigana ũna, na mũndũ ũtamũmenyerete no age kũmwerewa. Tondũ nake rĩngĩ cukuru iria tũmwethagĩra, ndagĩtarĩ anjĩrire ndikanamũtware special school tondũ progress ĩrĩa enayo kũringana na harĩa oimĩte rĩ, nĩ agũcoka na thutha. Ũgathiĩ ũgakora nĩ wamũingĩria ga private handũ harĩa angĩgĩa na gwĩtĩkĩrĩka. Tondũ wamũtwara rĩngĩ ya mũingĩ, mwarimũ ndarĩ na thaa nake kũringana na mũingĩ wa ciana iria enacio. Wamũtwara private, ũkĩnina tamu 2 rĩngĩ tũgakora nĩ twaremwo kũmũrĩhĩra. Agacoka o ha? Agacoka haha. Agacoka haha. Rĩu Wairimũ atũrĩte wĩra wa gũkorwo nĩ arathiĩ tamu 1 cukuru, ĩrĩa ĩngĩ agacoka nyũmba. Ona ndarĩ kĩrathi arĩ. Thaa ici ona angĩthiĩ athiaga agaikio rĩngĩ play group kana PP1 na kũu. Tondũ twana tũrĩa arahotana natuo rĩ, na tũrĩa tũngĩmwerewa hanini nĩ tũu. Ona age yake, mind yake hau nĩho ĩrĩ. Koguo ndangĩikio harĩ kĩrathi gĩake. Of which thaa ici andũ a age yake me grade kuma 4. Rĩu nĩkĩo mataragia. Rĩu aya nĩkĩo No nĩ maiguaga. Kũigua gũtirĩ ũndũ mataiguaga. Na ona wamwĩra kaũndũ, ona wamwĩtia kanyamũ nĩwona nĩ akũrehera. Ona akorwo he tũmaũndũ ũngĩ ona ndanaerewa, kana ndananyita nĩkĩ kĩu wamwĩtia. No kũringana na harĩa moimĩte rĩ, nĩ ndĩrona Ngai no amekĩire ũndũ mwega. Tondũ ta Kĩnyanjui arakinyirie mĩaka 5 ategwĩtwara. Na korwo twaroraga atĩ ũrĩa mũndũ aroraga, warorania na age yake no ũkue ngoro. No nĩ ũndũ tu wa kwĩhoka Ngai na gweterera atĩ mũthenya ũmwe Ngai no amũringĩre kĩama. Nĩ arakinyire handũ arokĩra na arathiĩ na magũrũ make. Thutha wa gũstruggle ihinda inene mũno. Na kuonekana nginya ta atuĩkire kĩonje. Nderagĩrwo nginya nĩ arata wheelchair. Rĩngĩ mũndũ agakũiguĩra tha, akaigua ka wheelchair karaheanwo handũ, agakwĩrĩra. No na ithuĩ twĩna baba wao nĩ twarũgamĩte atĩrĩrĩ, o hamwe na arata arĩa O ũrĩa wetwarire nake nĩ agetwara. Nĩ agetwara. Na arata arĩa matũmenyete kuma harĩa kĩambĩrĩria gĩa our first born, nĩ matũmagĩrĩria. Magatwĩra Blessing erĩtwo ndangĩtwara nginya nĩ ndagĩtarĩ. Magũrũ anga nĩ mogomu. Ona ndarĩ na hinya. Cũthagĩrĩriai mwana ũrĩkũ? Na ithuĩ twaririkana harĩa aimĩte na Wairimũ harĩa aimĩte rĩ, nĩ tũreheaga hinya nĩ ũndũ wa mwana ũyũ. Wega wake nĩ atĩ nĩ araikaraga thĩ, koguo ndagũtinda akomete akanoga. Agatinda akomete handũ hamwe. Nĩ ahotaga kwĩikaria thĩ. Mũndũ ũrĩa rĩu ũtarahota kwĩikaria ona kana kwĩrũgamia, kana kũrũgamio na ngingo yake, nĩ kahĩ gaka anyitĩte haha. Mũrori wa Kameme TV, ũyũ wetwarire na mĩaka 4.5, ũyũ arathire arĩ na mĩaka 5. Rĩu gatagatĩ ka ũyũ na ũyũ nĩ tũgũka kũigua rũgano twacokereria nĩ harĩ na ũngĩ wamatigire. Ndikwenda wenyenyie mũtambo tũke tũthiĩ na mbere na kũigua rũgano rũrũ rwa mĩrĩ wa maithe na ciana ciake, na namba ya namba cia kũmanyitĩrĩra ciĩ hau. Paybill number nĩ 40 89 075. 40 89 075. Account no wandĩke rĩtwa rĩaku kana wandĩke BA ĩrũgamĩrĩre Baraka rĩtwa rĩa mwana ũrĩa. Nayo namba ya thimũ ya ithe nĩ 0724 56 30 30. 0724 56 30 30. Ĩkũruta John Waweru Kinyanjui. Ndũgathiĩ kũraihu, twacokerie tũthiĩ na mbere na kũigua rũgano rũrũ. Aikaria mwana mũkĩa gĩthũrai gĩa 45 kũrara heho-inĩ thutha wa nyũmba ciao kũhobanĩrio nĩ mwaraho wa maĩ ma mbura ĩrĩa ĩraire ĩkiura. Thirikari kwambatĩria thogora wa thitima mĩeri 3 thutha wa President William Ruto kwĩranĩra marĩhi ma thitima matikuongererwo. Sasa Bwana Agwambo, kwa ile tu heshima ya binadamu, wewe utanipigia kura lini? Ruto kũria Raila Odinga gũkamũnyita mbaru gĩthurano-inĩ kĩa mwaka wa 2027 ĩta njĩra ya gũcokia guoko. Na Ahũri biacara a Nairobi na atongoria a arutwo a university kũria Raila Odinga kũrũgamia mĩrũrũngano makiuga nĩĩramarehera hathara nene. Arĩa moĩ rĩtwa rĩaku Jehova nĩwe marĩĩhokaga, nĩ tondũ wee ndũtiganagĩria othe arĩa makũmathaga. Nyitanagĩra na niĩ PK Karitei na niĩ Frank the DJ. O mũthenya wa Sunday kwambĩrĩria thaa 1 nginya thaa 3 cia rũcinĩ thĩinĩ wa tabarĩra yaku hũrani ya Kũmatha Ngai. Synagogue of Hope Church Kasarani nĩ marakũmenyithia atĩ o mũthenya wa Sunday nĩ marĩkoragwo na ibada thĩinĩ wa Kameme TV kuma thaa 4 rũcinĩ o nginya thaa 5, na service ĩyo ĩngĩ ĩgacokerwo thaa 9 nginya thaa 10. Ibada ĩrĩtongoragio nĩ Apostle Teresia Jenga. Nyitanĩra na kanitha wa Synagogue of Hope Kasarani wĩ gwaku mũciĩ kũhĩtũkĩra Kameme TV o mũthenya wa Sunday kwambĩrĩria thaa 4 rũcinĩ. Mlilia tukawasikia. Tunawapa fursa ya kufuata EPL ana kwa ana. Pata kuwa wa kwanza kusikia bao, Martin Odegaard has pinned it into the bottom corner and Arsenal are dreaming. kusikia relegation, A night to remember, Norwich City. kusikia wapi kuwekelea. Martin Odegaard and Saka! EPL commentary only on Radio Milele kwa hisani ya BBC Ulimwengu wa Soka. Washa milele, fika kilele. So bright for his country, so bright for his club. Oya, Kali Mandonga mtu kazi ni mtu wa kazi. E bwana, hizi ripoti ninazogea hapa, niko kambini nafanya mazoezi kwa bidii kwa sababu ya pambano langu la tarehe 25. Mandonga mtu kazi nakuja mkoani Nairobi nchini Kenya. Huyu Ken Rukia anakutana na shughuli pevu na hiyo ngumi tunaoita mlunga mbunga. Ubingwa wa East Africa lazima niuchukue. Cheza kama wewe na Cheza 6 wihotanire nginyagia maita 5,000 ma beti yaku teke teke. Yes, nĩ ũhũthũ. Hihinya star 675 hash ũthake na namba 6 cia mũnyaka kuma 1 nginya 6. Ĩkĩra mũigana wa beti yaku kuma 50 tu wĩhotanĩre nginyagia maita 5,000 hau hau. Cheza kama wewe na Cheza 6 wĩgĩre mweke ũmwe harĩ mĩeke ĩna ya gũtuĩka mũhotani. Hihinya star 675 hash ũthake o rĩu. Mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18 ndagathake. Thaka na ũigĩrĩrĩki. Itangatho rĩrĩ nĩ rĩhĩtũkie nĩ BCLB. Kameme TV hwaini mwega wa kĩrathimo, tũrathiĩ na mbere na kũigua rũgano rwa Mary wa Maitha, mũtumia wa John Waweru. Rũgano rwao rũrĩa matwaranĩte na ciana na makĩria rĩu mwana ũyũ mũnini ngwĩciria ona ũngĩrora nĩ ũkuona kũhinyĩrĩka kwa mwana wa mĩaka mwana wa mĩaka 2.5 ndekũrũgamia ngingo, ndegũkũra, kiugo tu kũgĩa thĩna wa ngoro. Na rĩu mwana ũyũ arabatarania mbeca nĩgetha athiĩ akarigitwo, mwana ũyũ athiĩ aturwo nĩgetha mwana ũyũ ahote kũrũgama kwĩhanda ona gũkũra nĩgetha agatuĩkĩra andũ aya gĩkeno kĩao kĩrĩa matũire meriragĩria. Namba ĩ hau ya kũmateithĩrĩria. Mũhei wa mũthĩni kĩndũ agwatagia kana gũkombera Ngai. Angĩkorwo ũkombeire mũndũ nĩ wĩriragĩria o rĩrĩa agakũrĩha ũkene mbeca ciaku, ĩ mũndũ wothe ũkombithagia mwene indo ciothe, nyitagĩrĩra ngĩa cia Ngai nĩ amu mũthenya ũmwe onake Ngai no akaririkana ũtana waku agwĩkĩre o kĩũndũ. Namba ya baba wao nĩ ũndũ wa andũ arĩa aitũ mahũthagĩra namba nĩ ũndũ wa gũkorwo marĩ nja ya bũrũri kana Kengei Live Diaspora Family nĩ 0724 56 30 30. Paybill number nĩ 40 89 075. Mũigana wa mbeca ngoro yaku yaririkana ũrĩa ĩkĩirwo onayo nĩ ĩtambũrũke ĩke arĩa angĩ mawega. Eh, atĩ wanjĩra mĩrĩ rĩu ũyũ wetwara ũkĩgĩa ningĩ kangĩ gatagatĩ ka ũyũ na ũyũ wanjĩra nĩ harĩ mwana. Ĩĩ, na nĩ harĩ kairĩtu gatagatĩ ka Kĩnyanjui na Emmanuel na Kĩnyanjui ndetwarĩte ngĩkagĩa. Kĩnyanjui ndathiĩte. Ĩĩ, aikaraga o thĩ na kairĩtu kau twagĩa ndikuga nĩ arwarire mũno mwana ũcio tondũ no ũrĩa mwana anyitagwo nĩ kahoma. Ngĩthiĩ ndamũtwarĩte ngĩthiĩ kiriniki rĩa mbere na akaheo ndawa na akanyua no ngĩcoka njikarangĩte ngĩona homa ĩyo ndĩrathira ngĩmũtwara Ruiru gwa thirikari na kwarĩ mũthenya wa Thursday nĩ ndirikanaga tondũ mwana ũcio ndathondekeirwo ngĩthecerwo cindano ĩmwe ngĩcoka ngĩheo ndawa cia kũinũka nacio na ngĩrwo on Monday ndĩmũcokie na mbica ya gĩthũri marore nĩkĩĩ homa ĩtarathira. No twainũka Thursday nĩ ararire wega no kĩro kĩroko gĩa Friday mwana ũcio akĩremwo nĩ kuonga na ngĩona arenda o gũkoma. Ngĩmũhe tũmaĩ ndamũkundakundirie ũguo tũmaĩ nderĩtwo nĩ ndagĩtarĩ njikare ngĩmũheaga ndaka dehydrate nĩ kũremwo nĩ kuonga wega. Agĩcoka toro gwĩ kĩndũ thaa ithano-inĩ na nuthu hau ũguo my brother nĩ okĩte kũndora na o hĩndĩ oima mwana agĩũkĩra okĩra ngĩmuoya ngĩgeria kũmuongithia karia karagucirie ũguo ndameririe ngĩona nĩ kauma. Ngĩigua ndanyitwo nĩ kĩũndũ gĩa kuona mwana ũyũ ti mwega tondũ na hĩndĩ ĩyo ĩngĩ agũkĩrĩte ta mathaa merĩ mathiru rĩ ndarĩ kĩndũ agũkĩkĩte atĩa ekũnyuĩte kana akameria ona iria rĩu ndanahota kũmeria. Ngĩhũrĩra my brother ngĩmwĩra ũkinyĩte kũ ndaikaraga toro hĩndĩ ĩyo ngĩnjĩra ndĩ Weybridge ngĩmwĩra coka mwana ũyũ ti mwega coka ngũtigĩre Kĩnyanjui na Wairimũ tondũ ithe akĩrĩ wĩra ndĩmũguthũkie thibitarĩ ndorerwo karĩ kĩ. Ona ndiarekire akinye mũciĩ ndaumire na bara na mwana na e moko tũgĩcemania bara ngĩmwĩra teng'era kũu ũrore ciana. Ngĩteng'era nginya Weybridge na mwana e moko ngĩoya ngari hau nginya Kimbo. Ndambire kũingĩra Kimbo tondũ nĩho ndonaga hakuhĩ no harĩa ndathire kũmũigĩrĩra he ndagĩtarĩ guo akĩnjĩra mwana ũyũ arabatara oxygen na tũtirĩ nayo gũkũ. Makĩoya karatathi karĩa mekĩraga ciana oxygen nako na moko makĩgeria kũmũhuhĩra. O hĩndĩ ĩyo nĩ manjĩra coka na hau nja woe tuktuk ĩyo ũgũkĩte nayo tũmũteng'erie haha mbere mbere nĩgetha agekĩrwo rĩera. Na makĩnjĩra tũtigũthiĩ Ruiru tũgũteng'era Prince View nĩho tũkuoywo na ihenya. Ndagĩtarĩ akĩona ta tũkaihire kuona tuktuk akiuma ngari yapakĩtwo hau ya mũndũ wa kawaida akĩmwĩta akĩmwĩra nĩ ũgũtũteng'eria ĩĩ. Tũkĩingĩra ngari ona ũmũthĩ ũyũ ndimenyaga yarĩ yaũ. Tũgĩteng'erio Prince View no twakinya hau kũingĩra tu casualty ona ndagĩka ithano itiathirire ndagĩtarĩ akĩnjĩra mwana nĩ ahurũka na ũhoro wake ũgĩkinya hau. Arĩ na mĩeri arĩ na mĩeri ĩna na thikũ ikũmi. Ũguo karĩ kairĩtu rĩu gatagatĩ ka Kĩnyanjui na Emmanuel. na Emmanuel. Rĩu ko gakĩhurũka. Ĩĩ nĩ kahurũkire. Rĩu Emmanuel nĩho rĩu egũkĩra. Emmanuel nake rĩu nĩ tweciria tume toro tũke matũra maya ma Mũrera nĩ tondũ harĩa nĩ rĩu nĩ tũkĩmenyerire mũno mĩrimũ mĩrimũ ũrĩa mũndũ aiguaga rĩu no njenjie rĩera tondũ ona harĩa ũragera andũ makũĩ ona mĩrimũ rĩu ũrenda o gũcenjia rĩera ũhote rĩu kũhuhia rĩera rĩngĩ rĩa atĩrĩrĩ wone kana no ũcenjerio mũtũrĩre nĩ Ngai. Tũgĩũka kĩanda gĩkĩ no na ciana ici nĩ ciatũraga ciũragia mtoto wako wapi. Ũcio mũnene nĩ oragia Mam juu mtoto alienda alichukuliwa na Mungu tutapata mtoto mwingine. Aya ciũria ciao ciokagĩra ciĩko-inĩ tondũ ũrona athiĩ na kũu akakũmba kũmbania nguo akamĩoha agoka anyitĩte ũguo. No ĩyo nĩyo communication ĩrĩa ndonaga. No ithuĩ tũtiarĩ na mũbango ũngĩ wa atĩ mwana No Ngai watũheire baraka na njĩra ciake, ngĩkora nĩ ndĩ mũritũ na tũgĩthiĩ gathabarĩ kau. Na gathabarĩ kau gatiarĩ kahũthũ, tondũ ũra imagine rĩu aya angĩ ũrĩa ũrerete ũkarigwo kana ũkũgera o gacĩra kau ka ruo. Nĩ twahoyaga mũno twagĩa mwana ũyũ tũhũmũke gũteng'era. Na nginya harĩ arata twarĩ nao atumia atatũ mokaga gũcera makanjĩra, Mĩrĩ, wĩyũmĩrĩrie, to nginya ũgere ruo rũrĩa ũgereire. Ũyũ nĩ tũkũhoya Ngai eke atĩa, amũririkane, ndagagũteng'erie na ndagagũtũrie nyũmba. Rĩu nĩ ndarĩ na Tondũ rĩu wauma nyũmba kuma rĩrĩa wahikire? Ndirĩ ndauma nyũmba. Ona werũ kũndũ kũingĩ oĩkaine, niĩ ndiũĩkaine, tondũ nĩ ageragia kwĩrutĩra, nĩ arutaga nginya wa MC wĩra, rĩngĩ aheo ka MC handũ nĩ arĩa makĩmũĩ agakĩruta, athiĩ cibarũa handũ ũguo. Nĩ oĩkaine nĩ arĩ mũtumia, no ti mũtumia ũĩkaine. Tondũ we ndũrĩ wauma nyũmba. Tondũ niĩ ndiumaga. Na rĩu kuma gwakwa nĩ ndeng'ere na hau atanoimagara, ngũre karia tũndaipa ũguo, njoke ha? Njoke haha, nĩgetha rĩu ngĩrore aya me gũkũ mũciĩ, na ndiĩmatiga mareika. Hotaga kũmatiga rĩngĩ mwarĩ wa nyina angĩkorwo atarĩ thukuru, ngateng'era handũ itegũikara, gathoko-inĩ, gatuka-inĩ, ngacokoroka. Koguo gũthiĩ gwakwa nĩ gũthiĩ nduka kana rĩrĩa ndĩrathiĩ thibitarĩ. Rĩu ndirĩ na thabarĩ ingĩ thiaga, ona kanitha ndiĩrĩgĩte. Tondũ wathiĩ na mwana ũyũ e mwega, onaga noguo marandũrĩtie, ũgũthiĩ mwana e mwega akahingana, ũgĩcoka gũcoka nĩ gũteng'era gũtheri. Kana ũgathiĩ ũgatinda ũkĩrĩrĩrwo ona ndũkũigua kĩndũ. Koguo niĩ ndiumagaraga. Haha nyũmba. Na ndĩ haha nyũmba, nĩ atĩ ona wĩra wakwa wa nyũmba nĩ ũremaga. Ta rĩu Emmanuel, atua kũhinyĩrĩrĩka kũrĩra kũrĩra, gũtirĩ kawĩra ũngĩruta. O nginya rĩrĩa arĩhurũka ũguo ona nĩ akoma, kawĩra karĩa kanini ngũhota kũruta ngaruta hĩndĩ ĩyo. Ĩĩ. Rĩu atũraga ũguo toro? Atũraga rĩngĩ gũkoma gũkĩra rĩrĩa atarĩ rĩu rĩrĩa kĩrĩa atarĩ toro rĩ, rĩrĩa ndĩmũnyitĩte ũguo ngĩmũinainia nĩ kũrĩra kana ngĩmũhe kĩndũ gĩa kũrũmarũma. Na ũndũ ũrĩa wĩho nĩ atĩ ona tũirio twake no ũmburendire, ndahotaga kũmeria kĩndũ kĩũmũ, aca. Nĩ na mĩaka 2.5? Ĩna mĩaka 2 rĩu ĩroete na nuthu. Na ndangĩhanda ngingo? Ngingo yake Nginya ndarahanda. Magũrũ? Gũtirĩ kĩndũ ahandaga, no ena mĩeri 8 nĩ aikaraga thĩ. Na nĩ ageragia ũkona mwana ũrĩa mwana Aratambũrũkia. Ta arenda gũgĩkinyĩra kanyamũ ũguo, ũkona ta angĩtambũrũka ĩ, no gwakinya handũ hangĩ mwana akĩremwo nĩ kila kitu, nginya ngingo arwara ĩkĩremwo nĩ gũcoka. Rĩu ũtũraga ũguo rĩu ũmũnyitĩte? Rĩu hĩndĩ ĩrĩa kwanza ararĩra mũno no ndĩmũnyitire, ona ũtukũ tũraraga rĩmwe tũikaire othe tũkĩinainania ũguo, agĩra karia na hau ngamũhe, rĩngĩ agakoma ndagĩka nini agokĩra, ningĩ ngamũhe kĩndũ kĩngĩ, tondũ rĩu kwanja rĩrĩa ahinganĩte ũguo atarahota kũigua nginya rĩera ta rĩrathiĩ wega rĩ, ĩtakoragwo na discomfort, agakorwo ndarenda, ndarahota nginya gũkoma, na akoma ũkona rĩngĩ arakoma athamĩtie kanua, ndararĩa na rĩera rĩa kũigana. Mũrori wa Kameme TV, mũtũrĩre wa Baraka kana Emmanuel ũrĩ moko-inĩ maitũ kwa ihinda rĩrĩ. Bamĩrĩ ĩno kũmagwetera mbeca kuma 100,000 nĩ ta kũmera o enyewe mendie ta ngombo nĩgetha matuĩke mbeca icio. Matirĩ kĩndũ mangĩnyita, matirĩ handũ mangĩendia, matirĩ ũndũ mangĩka rĩu o tiga gũcũthĩrĩria we mwĩrori wa Kameme TV. We wĩiguĩrĩirwo tha nĩ Ngai ũmahe 200, ũngĩamahe 100, ũngĩamahe 1000, o kĩrĩa kĩngĩoneka cicokanĩrĩrio nĩgetha Emmanuel ahote kũrigitwo. Aya rĩu ona kwaga kwaria ti issue harĩ aciari aya ta ngoro ya mwana ũyũ wĩtagwo Baraka. Tũngĩmanyitĩrĩra no gũkorwo rũciũ nĩo makanyitĩrĩra andũ arĩa angĩ. Na tondũ thĩna ndũtũraga na ndũrĩ mĩri, na thĩna nduonetio kwao tu na marĩtwa atĩ ndũkauma kuo, tũtiũĩ rũciũ nũ ũngĩ tũgaikaria haha thĩ nĩgetha tũmũnyitĩrĩre. Teithia bamĩrĩ ĩno ya John na wa maitha wake nĩgetha mahote kwĩribariba ta aciari marere twana tũtũ o ũguo makĩhetwo nĩ Ngai na magetĩkĩra. Paybill number ĩ hau nĩ nyandĩke, nĩ 40 89 075, 40 89 075. Account ũkwandĩka BA kana ĩrũgamĩrĩre Baraka kana wandĩke rĩtwa rĩaku. Ũcoke thimũ, arĩa mangĩenda kũhũthĩra namba ya thimũ, 0724 56 30 30, no ũtũmĩre namba ĩyo ĩkũruta John Wawerũ. Na nĩ wakĩigua ndarĩ wĩra, we ũkoragwo na kambuni cingĩteithia mũthuri ũcio agĩe kawĩra ahote kũrera ciana ciake. Akamenyaga na agakorwo na assurance atĩ he handũ ekũroka no ũhũthĩre namba ĩyo. Na ndũgakĩhũthĩre namba ĩyo ũru, ĩyo nĩ ya mũndũ mũnyamarĩku, mũndũ ũrenda gũteithio, ndũkamũrĩre ng'ũrũ. Mũrori wa Kameme TV, nĩ hĩndĩ ũranyitanĩra hamwe na ithuĩ na ngagũcokeria ngatho we ũkoretwo hamwe na ithuĩ kuma rĩrĩa twambĩrĩirie tabarĩra ĩno ya kũnyihia hwaĩ kĩande gĩa tha na guka wanyu wa Nairobi. Niĩ ngwenda tu o gũkũria ũndũ ũmwe, woe namba icio ciandĩkĩtwo hau TV-inĩ yaku, paybill number ĩyo 4089075 kana namba ya thimũ 0724 56 30 30 ona ciandĩke handũ mũthenya wa rũciũ ũkĩroka kanitha kana ũkiuma kana mande ũgĩthiĩ wĩra mĩandĩke tu o kĩrĩa ũkona na ngoro yaku ĩhutio nĩ ũndũ wa mwana ũyũ ah, tu tũmateithĩrĩrie tondũ mwana egũkinyia mũrimũ hau na mũtirĩ ũndũ ũngĩ mũrĩ ngoro ya mũndũ nĩ inamaga na ũkona ta rũgendo rwaritũha mũno. Kĩeha kĩninagwo nĩ kũgayanwo, no nyende tũgayane kĩa wa maitha na wa werũ, ngoro ciao igĩe ona gũkĩhurũka. Atĩ ũyũ anjia anjĩria ha rĩu anjia gũkũgia wamũtwara thibitarĩ na kũ na kũ? Nĩ ndirikanaga rĩa mbere anyitĩka ngiuma haha ndaroraga ya Rũirũ. No twĩ njĩra-inĩ tondũ ndaingĩrire gatukutuku-inĩ ũguo rĩ, mwana ũcio akĩng'ang'atharĩra tukutuku-inĩ. Koguo mũthuri ũrĩa warĩ na tukutuku ĩyo, anjikũrũkirie nginya harĩa Prince View na tũkĩingĩra kũu na mwana agĩtharwo hau. Ndarĩ maĩ, ndarĩ mĩrukĩ, ndarĩ atĩa. Tũkĩamba tũgĩthondekerwo kũu na tũgĩkoma. Rĩu rĩarĩ rita rĩa mbere rĩake gũkoma ena mĩeri ĩna. Na thutha wa kũ discharge nĩ aikarire ta mĩeri ĩrĩ arĩ o mwega. Agĩikaranga ningĩ akĩnyitĩka nĩ gĩthũri. Hau nĩho twathire agĩthimĩrwo, tũkĩrwo nginya calcium levels ciake nĩ cithiĩte thĩ, thakame ĩ thĩ. Na nginya immunity yake ĩ thĩ koguo ona kuongerera kiro nĩ thĩna. Hĩndĩ ĩyo nĩ ongaga na anjĩrĩria kũnyitwo nĩ gĩthũri nderirwo nĩ cause ya gĩthũri kĩu nĩ calcium na tũkĩrwo twambĩrĩrie ndawa cia calcium anyue ategũtigithĩria. Twokaga tũkagũra ndawa icio No ũgakora rĩmwe ndũrĩ nginya mbia cia kũmĩgũra. Rĩngĩ uma ona igana rĩa kũgũra kamũtu ka ngima. Koguo mwana ũcio nĩ egũikara o wiki ĩmwe kana igĩrĩ atarĩ ndawa icio. Process ĩyo ya gũikara atarĩ ndawa, akarwara gĩthũri rĩngĩ. Tondũ kĩndũ kĩrĩa calcium hihi ĩgiaga mũno mwana nakĩo nĩ gĩthũri. Gĩtihonaga nginya rĩrĩa ĩkagĩra. Koguo twaikaraga tũĩ atĩ hĩndĩ ĩrĩa calcium yake ĩgacoka normal mwana no arĩagĩra. No arĩrũgama, no arĩikara thĩ wega. Na nĩguo ndĩrathiangire ũguo thiangĩte ũguo ndĩmũtwarĩte KU referral makĩngwetera ũhoro wa cerebral palsy. Atĩ mwana ũcio ndangĩkorwo agĩte gũkorwo akĩrũgamia ngingo kana gũikara thĩ nĩ ũndũ wa gũkorwo atĩ ena thĩna wa calcium. No makĩnjĩra hote kũrũmĩrĩra ithimi cia neurologist wao na pediatrician nĩgetha tũmenye thĩna kinyi wa mwana. No ndarora goro ũrĩa menaguo ngĩremererwo, ngĩremwo nĩ kũmũtwaraga kuo. Tondũ atĩ magwĩtirie rĩa mbere? Nĩ ũgakoraga nĩ makuonaga mwana ũcio no athiĩ wondi, no marakwĩra no ũigĩrĩre ngiri thate hau nĩgetha ũkome kũndũ kũu. Na charges ciao ona wĩna kandi ya NHIF ya mũndũ wa kawaida, marĩhagĩra, ĩrĩhagĩra o gĩtanda peke yake, koguo ndũngĩkoma kũu atĩ ũrĩhĩrwo nĩ kandi, nĩ ũkorwo wĩna cash. Ngĩona kaba gũgĩcoka o gũkũ tũthiaga tũgathondekwo gwa thirikari na tũgacoka tũgeka atĩa, tũka discharge na kandi. Ndawa nocio ũgũthiĩ kũgũra. Koguo ngĩraikara ngĩmũrũmagĩrĩria Thĩka, ngĩmũrũmĩrĩria Thĩka, na kũu nĩkuo maragĩtũtũmire Lancet. Nĩgetha rĩu agĩthimwo. Nĩgetha ithimi ciake ciekĩka ahote gwĩka atĩ, gũthondekwo. No rĩu Lancet nao nĩ tũraremereirwo kwamba gũthimithia mwana ũyũ nĩ ũndũ wa mbeca, rĩu tũkĩona ithimi icio ciĩ cika, mbia iria tũretio tũtingĩona. No tũgĩcokire na gũkũ kũrĩ arata, Na rĩngĩ ũrathiĩ ũgakorwo na nĩ ũremirwo nĩ kwĩyaria rĩmwe tondũ nĩ ũraigua wĩ mũhinyĩrĩrĩku na nĩ ũmahinyĩrĩirie tondũ ũtũraga ũmainagĩra. Nĩwona kuma mwana wa mbere Na rĩu wĩ waka wĩ wa na rĩu mwana nĩ mwana wa kana wa kana. tũrathiĩ o rũgendo rwa Na mũrimũ. mũtũire ona arata o arĩa. Tũtũraga ona arata. Na arĩa mwanoga makora. Arĩa mwanogia. Oh, rĩu nĩ tondũ rĩu naguo mũtũrĩre harĩa ũkinyĩte o andũ rĩu marĩ ona nditi ya mĩtũrĩre yao rĩu koguo tũtituagĩra rĩngĩ mũndũ ona angĩoneka rĩngĩ rĩu nĩ aremererwo tondũ twanakinya handũ tũkanyitĩrĩrwo tũgakinya handũ tũkaga rĩngĩ ũndũ rĩu ũgakoraga ndũngĩtuĩra mũndũ. Rĩu ũyũ ahingũragia kanua ũguo nĩ kũremwo kũhihia. Rĩrĩa Rĩu rĩu akomaga ũguo. Rĩu kaingĩ akomaga ahingũrĩtie kanua. Ndahotaga kwĩgucĩria na ngoro yake mĩrukĩ ũrĩa yagĩrĩire. Rĩu nderagwo oxygen ĩrĩa ĩraingĩra na maniũrũ ndĩraigana gũ circulate mwĩrĩ wake wothe rĩu koguo no ahingũrire kanua ũguo nĩgetha agĩetha rĩera nĩgetha aigue rĩu ta arahuhia. Rĩu ena ihinda rĩigana atĩa kuma rĩrĩa mwerirwo mũthiĩ mũkoe ithimi? Twĩna wiki 2 kuma twa discharge kuma Thika. Kuma Thika. Tũrarĩ wondi. Ĩĩ. Mũrarĩ wondi. Mũrori wa Kameme TV, gũtũra ũtarĩ ti kwenda kwaku na kũgĩa to kwenda gwaku. Andũ aya kuma mwana wao wa mbere rĩu marĩ mwana wa kana othe gũtirĩ mwana ũtamathĩnĩtie. Rĩu magĩkinya nĩ gũkaya nĩ kuona hatirĩ wĩki. Tuĩka ũteithio wa andũ aya tondũ wamatuĩkĩra ũteithio nake Ngai no arĩririkana mũthenya ũmwe kawega waneka akũiguĩre tha. Na nĩ njũĩ nĩ ageretie harĩa angĩhota kũnyitĩrĩra.